Kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Muthure John Paul Togonya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kiroko kia Jumaine ni kwĩĩtĩkia matarĩte hathara ĩrĩa matũngĩtio kũrũmĩrĩra ũici wa macini kanitha-inĩ na iria ciĩtwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tũrakorire ndirica ĩbunje ya kanitha, aici makaingĩra maraiya speakers cia kanitha, fans kuna fani maraiyire cooling fans na taps cia maĩ na indo several gũkũ marokire marabunja na marathi nacio. Maugĩte atĩ macini ici cia kanitha ciĩtwo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ekinaĩ arĩa matuĩte ndirica. Maugĩte atĩ matigire mahingĩte kanitha o ta mũtugo, no hĩndĩ rĩu mathiĩte hathara kuona atĩ nĩ hĩndĩ marakoretwo magũra macini ici. Na maraiya ona speaker athuri a kanitha ũyũ magũrĩrĩte kanitha mona twĩna problem ya sounds. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa insecurity mũno na nĩ tuma na ngia security ya gũkũ Mulindoko borithi iko harĩa PI. Makĩire Mulindoko irrigation magicoka muthenya ĩrĩ tathirĩte magithamĩra Karuangi Catholic Church na magĩka o ta ũrĩa mekĩte kũrĩa Mulindoko irrigation, magĩkũra ndirica na makĩingĩra na makĩoya indo cia kanitha. Nĩ ũici ũkoretwo wĩ mũnene mũno thĩinĩ wa Mulindoko haswa mwena wa Karuangi na Mulindoko yothe. Etĩkia makiuga atĩ kĩgoco gĩkoragwo gĩkĩega kumana na inanda icio na iria makoretwo makĩhũthĩra atĩ makiuga atĩ rĩu matiramenya ekina ya maraiya kanitha nĩkĩ. Tũgakĩrigwo angĩkorwo kanitha nĩku tũragĩũka kũboera, nĩku tũragĩũka kũthaitha Ngai, tũcoke tũtuĩke nĩ twaiyĩrwo, ũtũro no ũkorwo wĩ mũritũ mũno. More to that, kanitha ĩno itũ nĩ tũmĩakĩte na njĩra nditũ mũno twamĩambĩrĩirie 2005. Makomithĩtie ciĩko cia wĩkinaĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na iria ciambĩrĩirie mĩciĩ-inĩ yao na rĩu cierekeirio nyũmba-inĩ ya ihoero, rĩu makĩũria maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri. Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa PI kana rĩa Karuangi twĩna borithi station yaba nĩ matige kuga atĩ nĩ mũgwanja, nĩ ũndũ nĩ mũgwanja rĩu nĩ moka maumako. Mũndũ ũrĩa akomete aba mũnene wao nĩ wetoro ũyũ wa PI police station. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karuangi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.